Nyũmba-inĩ ici cia milimani kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo maabitha a borithi marakorire mĩĩrĩ ya ciana 2 cia nyina ũmwe iria nĩ kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 3 na kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 5 gũkĩrĩkana iroragirwo nĩ ithe na njĩra ya gũcitheca na ndawa ĩtarĩ ĩramenyekana thutha ũrĩa mũndũrũme ũcio arageririe kwĩruta muoyo na ndawa o ĩyo ĩndĩ borithi maramũhonokia mbere ya akuĩte. After efforts to call out and with no response, we broke the house only to get that there were 2 kids who had already died and the father to the kids had also been in an unconscious situation. We decided to save her life as our constitutional mandate. We rushed him to hospital because the way the 2 kids were and oozing from the mouth, we decided not, we saw that they were already dead. Kũringana na ũthuthuria wa mbere wa borithi, nyũmba ya ndagĩtarĩ ũyũ ĩrakorirwo na mĩthemba ĩtiganĩte ya ndawa na kwoguo gũtingĩmenyekana nĩ ndawa ĩrĩkũ ciana ici iraheirwo. We had to move through the scene and realize that there were assortment of drugs which had been used, and we highly suspect that the minors may have been either injected or given orally some drugs which may have caused the death, but this is subject to the opinion of the doctor. James Gakarori ũkoretwo akĩruta wĩra wa kũrigita atumia kwa ihinda kaunti-inĩ ya Naikuru arerĩkana agĩtabania gĩko gĩkĩ gũtirarĩ na mũndũ ũngĩ mũciĩ kuona mũtumia wake nĩ arathiĩte thabarĩ Nairobi na oho mũirĩtu wao wa wĩra ndararĩ kuo. The mother to the deceased persons was away, having left the previous day on a Friday for purposes of some education issues at Nairobi. So she was away during the incident. It was a realization when his phone went off that the wives had to communicate to other members of the public and other family members. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya ciana ici nĩ ũrĩkĩtie gũtabanio ĩndĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩacio gĩtirĩ kĩramenyekana na kwoguo ũthuthuria ũyũ gũthiĩ na mbere gũtabanio nĩ ataaramu a mĩĩrĩ a thirikari. The cause of the death, we have not been able to identify instantly. We have had an opportunity to go through the entire postmortem process of the entire 2 bodies, and we have taken samples for purposes of toxicological investigation. We'll be taking these samples for government chemist analysis so that it can give us an opinion in regard to the cause of death. Gũkinyĩria rĩu ndagĩtarĩ James Gakararathi na mbere kwamũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Naikuru kũrĩa araikara na ũrangĩri wa maabitha a borithi gũkũ nake mũtumia wake akĩrĩkana akomete thibitarĩ-inĩ wa Nakuru Annex thutha wake kũgũa nĩ ũndũ wa kwamũkĩra riboti cia ikuũ cia ciana ciake. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.